Gikuria na gitio no bitege gukorwo tukiaraniria nawe nigetha wiyandikithia ugikiuga wi mithaini wa mitambo we ukuhota kuingira thini wa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, andumiriri nini ni 211 double matereba mothe ma taxi atwarithi othe anduthi na ode matambure na jirani na muno makiria andu othe ara makorwo mahoteli-ini nawe uratwirorera kana ni ukuma uthio karute mawira maria guthio kuruta ani ndakugeithia rucini rwega ngatho cia mwanya ni tondu gukorwo wi thiini wa Kameme TV tukorwo tukinyitanira na Ngugi IG na niwe tugukorwo tugitwara nake thiini wa ithaa riri ria mbere tukorwo tukimurika maria mekireirwo uritu thiini wa ngatheti-ini citu na ndirona maundu mothe ti maringithie ani maingi muno makeria maria mekireirwo uritu na mabata maria wagirirwo gukorwo gikimenya uria maikarite na kwa uguo hatari kuria marigu twambe tunyite Ngugi IG ugeni guku gwa Kameme TV. Karibu sana. Asante. Undu wa mbere ni ngwenda kwiro geithia mwiroreri witu wa Kameme aria me guku Kenya na kuraya na Kenya na tumwire aria me kuraya na Kenya tumere Kenya kwina thayu tuga Kenya hakuna matata. Kuisha muthenya wa umuthi ni muthenya mwega muno na ona ngwicia ndirega guku maundu maingi mo tugucira so it was a very busy day tondu ni uramenya ona twina ageni turi expect kuria Mount Kenya region muthi niguo former prime minister Raila Odinga aracemania na some business community na aini na opinion leaders Mount Kenya region mahusitwo kuria Gatanga gwake kwa SK Mushie nigetha andu macire me hamwe nigetha tuthikiririe ithuĩ tũngire tũgũthikiriria andu othe nigetha tugakorwo tukihota gutua matua marumu na tuhote kurania ciuria tuge riu weto ni uratwenda ri uratwenda uhana atia woko uhana atia na koguo ni muthenya gukorwo we very busy akimeona president akirikuria London na visit ya thiku ithatu of course akigeria whether o agiriru wa bũrũri witu wa Kenya modo part of the agendas iria thiete kupush kuria ni the big four agenda ciake ni tukoragwo na ugima wa mwiri uhoro wa agriculture uhoro wa manufacturing na uhoro wa housing manyumba koguo icio ni agenda nene muno iria mutwarite kuria and especially nginya uhoro wa githomo ni tondu kwina campaign irathie na mbere US not US but Britain ni marageria ku raise around 540 billion share education across the developing countries na bũrũri wa Kenya utongoretio ni president witu ni akoretwo forefront agi champion maundu maya nikio wonaga nginya hena program ino ya marehire ya 100% transition koguo I think it's a good day. It's a busy day and also is a very busy week ahead. Kwina mwihoko kwina mwihoko mwana hau ni hega na no aria no wikino noyo ni jondu riganirwo ni turethoa mituguo ni tondu wa bithi na uniform na mabuku actually andu ciana irajirie gucokio ira na ono muthi na rucio ni magacoka na ndimendithirie uhotani tona ni ndari mwanafunzi na nyenda kwira aciari ndukaigue hinya kwĩima muthenya wa umuthi ni tondu wa rucio ni ciana cia kurathondekera rucio na ni kwanza riu ngirora tondu no meona ni ndia kiumite family njega uguo muno na ihotete ni njokagiria ciari akwa ngatho muno ndona sacrifice iria mamekire na tiga ni sacrifice iria ciari itu mamekaga gwiciria amwe aitu tigire haria tukinyete thaa ici koguo aciari ngwenda kumucokeria ngatho muno na ndimuhoere kirathimo ni tondu ni mwiimaga muno ni undu nigetha ithuĩ ciana cianyu tuikare wega na ithuĩ ciana ona twathomithio ni aciari itu na ona tuikara wega tutikareganwo ni aciari kana tukinye handu tuna tuiganaine na aciari itu tondu nona thiku ici I think generation yaria ikuo ndikan tondu nginya social media civilization ithiete na mbere kana socialization itu yathukire ukona ati nginya ciana cia thiku ici na ti ciothe amwe ni turakinya handu tukana nginya twagira aciari gitio na ona aciari acio rimwe ri ona uri ukona he maundu he njira marathi nacio itari njega na even our leaders tona leaders itu no aciari it was very unfortunate na ujitekeria revisit kaundu kara happen ni kuria Nyandarua kuria ithuĩ tuorie nguraga ni ndi mwithari ngui ni he miario raririo ni atongoria mbere ya cikirindi ukona hena aciari hena atumia hena nginya ciana na miario ti mega ona hanini na gwĩcia society itu ona thaa ici ni turathekerwo muno ni ndũrĩrĩ ingĩ tondu haikorwo he
rũrĩrĩ rũkoragwo rwĩ decent na rũĩkaine gũkorwo na mĩtugo atĩ he maũndũ mũndũ atangĩaria kana atangĩtuhũka nĩ gĩkũyũ gitũ he ũndũ twĩkuĩte no rĩu ngwĩciria nĩ tũra glorify nginya maũndũ nginya ta ma ũrathoni tondũ rĩrĩa ũkũigua mũndũ akiuga atĩ mũtongoria ng'ania no korwo nĩ arakomirwo nake nĩ mũtongoria ng'ania arĩa nĩ mũndũ makomera mũndũ rũme ũngĩ tianga mĩario mĩũru na ũkarigwo atĩrĩrĩ kĩhumo na ũnjĩtĩkĩrie njugi ona ciarĩtwo mũnjohere hena mĩario ũtangĩ expect nginya kĩhĩ kĩtuhũke atongoria aitũ nĩ mũratũgũithia amwanyu nĩ mũratũgũithia na mũndũ nĩ abatie kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩu angĩkorwo we nĩ ũraria ũguo rĩ kĩhĩ nakĩo ũrenda kĩaria atĩa gĩguma mũtithie gĩtithiaga athoni hau nĩho rĩmwe nginya angauga atĩrĩrĩ anga kũgimara rĩ nĩ mũtwe ti kũguo I think rũciũ na twĩcirie mũno andũ aitũ twĩcirie mũno mũkũngĩ waka harĩa kwĩrĩa gĩetha ngumo gĩtũtige kuona ta tũrare maũndũ very serious nĩmo twenda gũthaka namo nĩtũcokie dignity ya mũgĩkũyũ ũrĩa yarĩ atĩ mũgĩkũyũ arũgamaga akauga ũũ auga bũrũri na thĩ ng'ima ĩkamenya mũgĩkũyũ ũũ nĩguo atua na maya matua atua na nĩgũthiĩ na mbere arathiĩ na mbere thegio nĩguo o mũndũ wothe agĩe na ũigĩrĩrĩki harĩa akĩrĩ onokorwo nĩ ndĩ haha ngĩe na ũigĩrĩrĩki mũtongoria agĩe na ũigĩrĩrĩki na nĩgetha tũkorwo twĩna society njega na tũkorwo twĩna rũciũ rwega ĩmwe kwa ĩmwe thegio na karibu sana rĩngĩ tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi ka mbere gatũtware nginya karatathi ga kana na nĩ ũhoro wĩgiĩ arutani gũtuĩka atĩ no gĩcunjĩ kĩa 27 gaturumo ĩmwe harĩ igana moete njanjo ya COVID-19 na mũno makĩria nginya ĩno ya gũcokerithio gũti andũ aingĩ kana ti arutani aingĩ marakorirwo magĩthiĩ kuoya njanjo ĩyo na ngathĩti irakiuga rĩu kũrĩ na ũndũ wa kũmakania mũno makĩria na to ngathĩti ĩno ya People Daily Action na Daily Nation nĩ ĩkĩrĩire ndeto ĩyo na njĩra nene ũngĩthiĩ karatathi ga kanana nĩ ũkuona atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma akũgĩe kana arutani magĩe na ũhoro ũcio wĩgiĩ kũmaka nĩ tondũ ona thengia gũkorwo nĩ mahetwo kanya ka mbere ga gũkorwo makĩnengererio njanjo ĩno aingĩ ao matiakorirwo magĩkĩmĩoya koguo arutani kuma 300,000 matikiamũkĩrĩte njanjo ĩno ya COVID-19 thengia ya gũkorwo rĩu thukuru nĩ ciahingũrwo na arutwo makĩria ma 10,015,000 nĩ makorwo magĩcokereria thukuru makĩrĩ hamwe nĩ kũririkana hau kabere nĩ maratigithũkanĩtio nĩ tondũ wa social distancing no rĩu gũtirĩ ũndũ ta ũcio aca arutwo othe rĩu marĩ thukuru na rĩu thĩna mũnene nĩ atĩ na warutani aingĩ matiĩtĩkire gũkorwo magĩkĩamũkĩra njanjo ya COVID-19 magakĩhinyĩrĩrio metĩkĩre gũkorwo magĩthingatana nayo na nĩgetha matigakorwo makĩrĩ ũgwati harĩ ciana iria magũkorwo magĩgĩthomithia ũndũ wa mbere wona kĩhumo ngwenda kuga atĩ COVID rĩrĩa yatangathirwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ithuothe na andũ othe ona to Kenya tu kana nginya thĩ ng'ima andũ nĩ mainainire mũno na magĩkorwo na wasiwasi mũingĩ mũno ũhoro wa COVID ĩno na nginya andũ nĩ memenyagĩrĩra mũno no nĩ tũkinyĩte handũ ngwĩciria tũkamenyera na tũkona tarĩ nomo nĩ ũraririkana nginya ikuũ iria twanakorwo nacio nyingĩ ngwĩciria andũ nginya nĩ makinyire handũ makĩhana nginya ta maramenya maũndũ ma ikuũ na rĩrĩa twathomaga he my friend na professor etagwo professor Mbati atwĩraga atĩrĩrĩ utana pass judgment rĩ nĩ ũbatiĩ gwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arabehave ũguo arabehave nĩkĩ utananjia kũmũcondemn ũndũ wa mbere ngwenda gũcongratulate arimũ arĩa merutĩire na magathiĩ gũthecwo njanjo ĩyo na percentage ĩyo nĩ nini mũno twarĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma no rĩrĩ ngwĩciria nĩ makoretwo na wasiwasi tondũ ũndũ wa mbere ũmenye njanjo ndĩrĩhagio matirarĩhio na nĩo mahetwo priority nĩ thirikari itũ no Kenya nĩ twĩtĩkĩrĩtie maũndũ nginya ma propaganda makorwo makĩingĩra na njĩra nene mũno na bũrũri ũyũ witũ ndũkoragwo wĩ bũrũri mũũru ũrĩa andũ meciragia tondũ propaganda cianjirie gũ-spreadwo makatĩ hai nyamũ ĩno rĩ nyamũ ĩno nĩ njega atĩ anga nyamũ ĩno mũndũ athecwo rĩ ndũngĩciara anga nyamũ ĩno eka atĩ anga ũgegathiĩ atĩa muga atĩ nyamũ ĩno rĩ atĩ anga no tuwe nginya nĩ maĩ ndĩra kũmwĩra nginya thĩinĩ wa Africa angĩkorwo bũrũri no ũmwe tu confirmĩtwo atĩ kĩndũ andũ marathecagwo rĩ I think it's alleged ndikwenda kuga nĩ confirm nĩ kũrĩa Uganda na thĩinĩ wa thirikari ya Kenya nĩ gũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno especially when it comes to health sector okay gũtikĩaga crooks no
when it comes to maundu ma covid uria nyonete magitwarithio na mbere especially dawa ici ni undu urakorwo ubacirwo na njira nene muno na njire arimu aitu ugima uyu wa mwiri ni waku niwe turageria niwe thirikari iragia kugitira na tondu ona inyuĩ mutikoragwo ati you are not immune kwi murimu uyu twamenya ndathomaga ngona TSCCU arauga ni maruzite ona arimu aigana ona actually around 73 aria riu confirmed mirongo mugwanja na atatu iyo ti namba nini tondu mwarimu tiwe wiki wona mwarimu ahuruka umenye no wa disable the whole institution to no menginya maundu ma replacement ya teachers uria makoragwo process nene muno uguo ukoragwo nginya ni affect miturire ya ciana ici citu kuguo tuguthaitha arimu aya please itikirai na mwitikire please tondu ugima uyu wa mwe ni nyumura thaitirwo na wona wahuruka no wahuruka ti ati ni mundu athiaga no gacoka kau ni karugendo wakua ni wora kau ni karugendo wathie ni wathie kuguo arimu itu tafadhali itikirai to mutirari hiyo na nyamu ni confirmed ati ni njega na nginya thirikari tu itogetwo ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atundeirie na njanjo iria thecirwo ri no yo na inyuĩ murathecwo gutiri ati na category ati yake raumire yake ni different na iria murathecwo inyuothe nginya atongoria yanyu nginya tie CEO wanyu wa TSC ona kena muthece njanjo no koguo maramwira mwike maundu ona maria mekite titi maundu mageni ngeleke tuhutithanie ndeto yo na karatathi ga gatandatu karia karari horo wigie Delta variant na ni kurikana homeno yakorirwe kiuma kuria mwena wa India na ikoro ino ruru muingi muno makiria ni theremete na njira nene muno makiria na kora ituika maburi makiria maigana rimwe ni monekete mari na homeno ya ino ya kuma kuria mwena wa India na kuragituika andu kuma milioni magana meri ni marakorwo makirwara homa ino hari wiki kana hari wiki ni marwarite homeno andu kuma milioni magana meri taru na ni maburi matiganete ta kuria Indonesia kuragituika andu kuma 1,300 ni marakua o muthenya kuma na homeno na uguo ni kuga covid ino iri okuona ni wega andu makithii na mbere na gukihuga kuria Mexico ni gore tukaru ni hinde mari thiini wa third wave na beno andu aria marakorwo makinyitwo ni dalili ici ni milioni 10 ni 15,000 oro muthenya uguo ni kuga to Kenya tuturari horo wigie homeno to kuria India no ni ati nginya hakuhi the othe homeno ni koretwe igi spread na njira nene muno makiria homeno ya covid ni koretwe ikimutate tondu aikorwo yambiriirie variant ya mbere no tutuire nayo thaicia gucia thaici tungi na kihonia permanent no ni rathi ikimutataga no ria ra mutate noguo irakorwo strong but our scientists matirakoma makiria gwetha kihonia na dawa ya kuhurana nyamu ino na njira ndo tutikamakio muno ni statistics na figures ici turaheo na njiraga andu aitu covid yatangathwo ati ni yakinya Africa mabũrũri ma thũngũ maugaga riu Africa igukorwo bũrũri mũru muno na andu ni megukua makiria ona gukira Italy to no menya Italy hindi maguthwo na maguthwo tuona bũrũri ucio tuguthira but Ngai ni mwega ni aturuwireire na mitaratara iria yothe ministry ya health ikoretwo ikira andu itu maige iyo no tukumahiriria muno tukuo tukiga mitaratara iyo no ndungi nyamu ino no homa no murimu ingagira mwiri he muthuri murata wako ari spokesperson wa Moi na niwe wari head of press ginya hindi ya Gibaki hindi ya mzee Jomo Kenyatta ajiraga atiriri thy food be thy medicine ndirauga andu matigetikie dawa no dawa ya mbere niwe ucayagirire no thaitagire kiria we uraria ki na reke ngwire thini wa Africa agikorwo ndonaga research aru ruga ati aikohe kindu girateithirie ni ati Africa kaina tuteithĩtie nginya twina irio cia kimerera
ati no ume gwaku twi materere hau na manyau mangĩ ũrĩe we body immune system yaku ri igakorwo ĩnjega tu tũmĩrimũ tũtũ tuoka rĩ tondũ ĩno nyamũ no homa no homa but homa igĩkĩro kĩngĩ koguo na virus ici cioka rĩ igakora nĩ irahota mwĩrĩ waku no hota kũhũrana nacio ona itirakunyĩria mũno koguo gũtirĩ na cause of alarm no tũtigeciria atĩ rĩu twĩ sawa atĩ no andũ no meke ũrĩa maũndũ kwanza ndĩgua kũrĩa atĩ Tigoni nĩ kũihũrĩte nĩ ũrĩa andũ maratigire mega kũrĩa Kiambaa. One, I think nima Tigoni thaa ici na Tigoni gwĩcia nĩ part of Kiambu thaa ici kwĩna issues nyingĩ cia COVID na gwĩciria he ona ithuĩ mahĩtia twĩkaga ta politicians ndikwenda atĩ kuga atĩ ona niĩ ndĩ mwega mũno gĩkĩrĩu-inĩ kĩu tondũ ona niĩ ona Kiambaa ndĩrakĩrĩ okuo. It was a political process na rĩmwe kũgirĩrĩria maũndũ ma siasa rĩ na mũingĩ nĩ ũkoragwo kũndũ very difficult. Rĩu nĩ ndĩraririkana mũcemanio wa mũico ithuĩ twekire ta Jubilee na nĩ wega rĩmwe accept mahĩtia. Twabangĩte gũcemania na yuthi 600 hoteli imwe kũrĩa harĩa Rwaka. No rĩrĩa andũ maiguire twĩna mũcemanio twagĩrĩire nginya kũhinga gate andũ yuthi ĩgĩtua gate mokire yuthi 7,000. Koguo ũhoro wa social distance maũndũ marĩa mangĩ tukiremo gũkorwo nĩ twaka atĩa koguo thĩinĩ wa siasa na nikio turera andũ aitũ tuone maũndũ maya na perspective ĩngĩ tondũ angĩkorwo nĩ tũgũkorwo na political processes ingĩtũma atĩ andũ aitũ makorwo magĩkua mũno I think process yo fati kwamba kũrũgamio na ndirauga ũguo ngira andũ nĩ tondũ wa 2022 aca it's also a possibility tondũ angĩkorwo kwĩna a political event nĩguo andũ aitũ magũkua ingĩ mũno it's a crisis, it's a health crisis na ti ũndũ tũbatiĩ kuoya na itherũ but that's the situation is not as bad as andũ marenda kuona go project na kũu ũguo na hatirĩ mũndũ mũtheru handũ ũgiuga atĩ ũũ nĩ watangatanga ũũ nĩ akĩereweke mũrimũ wa hiũ nĩ andũ atangatanga wa hiũ nĩ andũ akĩereke all of us were equal players in that ithuothe twĩ kĩondo-inĩ kĩmwe but andũ aitũ tũtikaregeze tutigakinya handũ twĩcirie rĩu we are off the hook na rĩu no twenderee na maũndũ marĩa mothe tũreka kuo andũ reke mathiĩ na mbere kwĩmenyerera niona maingĩ mĩcemanio ingĩ niĩ mingĩ ndĩrathiaga kũu niĩ ndĩrakoragwo na mask yakwa ũgakorwo tondũ ũramenya ũgima wa mwĩrĩ wanjagia nawe kwĩgita ti guoya tarĩu gĩkĩona nginya mũtongoria wa kũrĩa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu nĩ arakorirwo na nĩ gũkorwo akĩrugũria ũhoro wĩgiĩ ũheani wa njanjo rĩ na nĩ kũringana mũtongoria wa mbere ũrĩa ũkĩhurũka Magufuli nĩ akoretwo akĩregana ndeto ĩyo nĩ gũkuonia maũndũ maya ti maithako ũngĩona nginya mũtongoria ũcio makĩgarũrĩra na kuga na ndeto ĩyo thĩinĩ wa karatathi ga 6 harĩa kĩanda ũhoro wĩgiĩ Samia Suluhu mũtongoria wa kũrĩa bũrũri wa Tanzania agũkorwo agĩkĩrugũria ũheani wa njanjo ya COVID-19 ugo ni kuga ti kwega nĩ wega mũndũ akorwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩhũga na I think ngwenda gũcongratulate president wa Tanzania nĩ tondũ ũrĩa warĩ hau mbere ona nĩ twagiani nake mũno Kenya na Tanzania bũrũri wa Kenya na wa Tanzania nĩ magiana mũno tondũ wa maũndũ macio ma COVID ukaigua bũrũri wa Kenya nĩ wekĩra restrictions na arĩa makona ta maronerwo na magekĩra restrictions ingĩ reasonable but President Suluhu I think kuma oya wathani nĩ tuonete a lot of changes nginya ũrĩa araruta wĩra wake na administration yake na harĩa ndonire hena njĩra hena gaceneni nĩ rĩrĩa rĩa mbere ndonire ekĩra face mask ĩno twĩtaga barakoa agĩcoka constitute committee ya kora maũndũ maya ma COVID na maũndũ marĩa mangĩ na andũ ona Kenya semauga atĩrĩ hatikari o Kenya kũrakuo nĩkĩ Tanzania gũtarakuo na njĩraga andũ freedom ya expression ĩrĩa ĩ Kenya na freedom of media ĩrĩa ĩ Kenya tio ĩ Tanzania he maũndũ mũngĩona nyuĩ mũgeria ĩ Tanzania ũgeria kũĩa kũu rĩ station yaku nĩ kũhingwo hingagwo kana ũkagĩrwo we mwene koguo is a good thing because no me thaa ici rĩu ya bũrũri wa Kenya kana mabũrũri mothe ona tiga to Eastern Africa ithuothe we are just one community to one and the same people koguo rĩrĩa mĩtaratara ya Kenya rĩa twĩna mĩtaratara itũ ya kwĩgitĩra na arĩa mena ya kwĩgitĩra ũguo noguo bũrũri na thĩ thia ĩkahona tondũ tũngĩithio twĩ sawa na neighbor saitũ matirĩ sawa at the end of the day ona ithuĩ nĩ megũtũ affect koguo nĩ gũteithania thĩinĩ wa haro ĩno Thagio mũno makĩria ndĩra tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩngĩ no tũtanathiĩ nĩ wega hutie ndeto wahutia karatathi ga kerĩ na nĩ ũkũmĩona harĩa karatathi ka mbere harĩa igũrũ mũtongoria wa ODM Raila Odinga rĩu ena thabarĩ arakĩoha mũthenya wa ũmũthĩ na akĩerekeire kũrĩa mũciĩ wa Murang'a
ODM kana mutongoria wa ODM Raila Odinga agukorwo agekenyitwo ugeni kuria mucii kwa muonjoria wigatu SK Macharia nikuo magukorwo magigicemania na nikuo magukorwo makiri na gikaro na itanga ndona nyita itanga cia kuria Murang'a iragicemania nake Raila Odinga ndaguthia ri wiki magukorwo mena Ali Hassan Joho governor kuria Mombasa Wycliffe Oparanya wa kuria Kakamega ni umwe wa ari angi magukorwo me thiini wa mucemanio uyu ugukorwo wi kuria mwena wa Gatanga atoreji agukoretwo agikihutia hamwe na ateti onjoria na itanga iria itanyitwo gukorwo cia thiini wa mucemanio ucio ni hamwe na chairman kana murugamiri munene wa bengi ya Equity Peter Monga, CEO James Mwangi uyu ni wa Equity bado na uria wakiri munini wa governor guko Nairobi Polycarp Igathe hena mundu gwetwo Jim na Baru ni ukimwe ni gitanga kingi undomwe na mutongoria wa kuria Britain Benson Wairegi riu acio ni onjoria kuri na ateti kihiri matongoretio ni mubunge ni uria wakiri mubunge wako Peter Kenneth na atongoria na governor Mogwairia na Francis Kimemia ni amwe aria matanyitwo gukorwo me thiini wa mucemanio ucio Jeremiah Kioni kanini kega mubunge undomwe na Sabina Chege amwe angi aria matanyitwo hawaro igima minister murugitwo minister wa ukui James Macharia Peter Munya wa urimi Cecily Kariuki Joe Mucharo ni angi aria matanyitwo thiini wa mucemanio ucio ti kamucemanio ni mucemanio mucemanio ucio ni mwega na he kindu kimwe ndirera andu thiku ici ni twendetie kana ni twendeirie guoya muno wa Raila na tukiona Raila tari ngoma Raila tari mundu mwega Raila tari mundu wiyendete mundu teciragia uhoro wa bururi witu wa Kenya na icio ni siasa na thiini wa siasa gutikoragwo permanent enemies mwaka wa 2009 wandige kuga 8 andu mangerirwo ati Gikuyu na Kalenjins ni makanyitana ungetirwo muguruki ungerirwo ati Uhuru na Ruto ni makanyitana ungetirwo muguruki generation ni itu especially young people ni tufatie kumenya thiini wa siasa gutikoragwo na permanent enemies na permanent friends tondu onacio wiciragia thaa ici ati ni thu no ukore rucio ni manyitanite na andu itu ndimwire u kiria turabatara ithuĩ ta bũrũri witu wa Kenya ni mutongoria uteku affect maundu maria ithuĩ twikaga especially ma biashara riria ngurora aria manyitite Baru Raila Odinga ndirona tario major employers thiini wa bũrũri witu wa Kenya thiini wa biashara nio matongoretie thiini wa private sector nio matongoretie koguo ni itangana ni billionaires andi muria tiri na nguria mwiroreri angikorwo billionaires ici ni iraigwa cie safe na Raila Omolo Odinga ri we future billionaire to ndikwenda gugwita muthini ngwenda gugwita aspiring billionaire ri onawe ndubati gukona wasiwasi ona munini andu othe reke mathikiririo reke no ida tumuthikiririe tuigue cera ciake na tumenye atiriri haiko ni nda gutwika mutongoria wa bururi uyu utake over from Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ithuĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya region ri niki gitu maundu-ini maya thirikari-ini yaku tugakorwo ha tutirenda guthii blindly turenda tumenyete atiriri iwetwo ni wenda muhiki uyu witu ri muhiki uyu ni ukumugura tole ni ukumugura kuringana na mitaratara na unduire na mitugo ya nyumba ino itu na njeri andu itu na nigwenda gucokeria Raila ngatho muno tondu gibindi giki gia keri development niguo tuona wega thiini wa Kenya region tutari na inegene na ninde mwira na njugaga ukihumo na ngacokera muno he barabara ino ya kiru ya Thika Road na yo niyo meja turikana gibaki nayo riria yakagwo kwa inegene rinene muno ukiuragwo ati ye araka barabara yo ni tondu irorete gwake mucii ni andu a Mount Kenya region marateithio no thaa ici hena mabarabara maingi muno marakwo Mount Kenya region na tutire na inegene korwo kwina inegene kana Raila mwena uri ungima gutire development igira kwa Mount Kenya region kugire mukuru muno barabara ngete no ya Mau Road barabara teno ya Keno Marua
damu iria irakwo itingĩrakĩka Mount Kenya region nĩ inegene rĩrĩa rĩrarĩ kuo. Koguo ũndũ wa mbere na tũcokerie president witũ ngatho nĩ ahotire gwĩta Raila ona atarĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Ndĩramenya maũndũ kwĩna maũndũ ma BBI na marĩa mangĩ, no according to me ona tũngĩkinya harĩa tũkinyĩte thaa ici, I think that was a brilliant move na niĩ ndĩna gĩtũmi nginya hau tũkinyĩte gĩa gũcokeria nginya Raila ngatho tondũ nĩ akirĩte ndakoretwo akĩhũra mũtongoria witũ wa bũrũri, nĩ akoretwo akĩmũhe liwe eke maũndũ marĩa mothe marabatarĩka na njĩra atongoria witũ arĩa megũkorwo kũrĩa Gatanga tona nĩ ngũthiĩ kũu. Please tũige rũrĩrĩ mbere, tutigathiĩ kũu rĩu kwanjia kũnegotiate mũndũ ũgĩa rĩu niĩ rĩ ndĩtangania wangania ũkahe kĩ aca reke twambe tuige personal interests kando rĩu twambe tucire interest ya community citũ no igokĩra thĩinĩ wa community ĩyo. Thank you mũno makĩria. Nĩ mũcemanio ũgũkorwo kũrĩa mwena wa Murang'a Gatanga na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya marĩa makũiguithanio na ini ndaigua nĩ aingĩ mũno makĩria magũkorwo mwe thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ta mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩmenya kĩrĩa mekwarĩrĩria, reke mambe magĩcemanie thutha ũcio tũmenye nĩ atĩa. Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa igithia wa real estate. Nĩ kambuni itongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati na ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019. It's the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ geji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ geji ya 30 na matihunyukaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Kafna Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi na waheana order yaku thutha wa thikũ 4 ũkareherwo mabati nginya gwaku nja na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Hau nĩ nyendaga gũtĩtĩrithia makĩria, gũtirĩ marĩhi ma transport ũgũkorwo ũgĩtio oro na ndururu. Kĩrĩhe 50% deposit icio ingĩ ũrĩa makinya mabati gwaku na no ũrĩhe na installment kahora warĩkia kũrĩha nĩ magũkũrehera mabati. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 na no marĩkĩra email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Anania na Penta kamoko karĩa wĩna kwati gakĩrũgame na ota mũtugo ngũmenyithia andũ 10 a mbere no ngiri maratũmĩrwo andũ 10 a mbere na ndĩna ciringi 60,000 na ciringi 100,000 thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 448249 448249 akaunti nĩ Mariga kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana ciringi 100,000 thiĩ thimũ-inĩ yaku paybill number 448249 akaunti nĩ Mariga kiugo Jaza ũtũme 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana ciringi 100,000 na andũ 10 a mbere o toguo ndakorwo ngĩkũmenyithia nĩ magũkorwo makĩhotanĩra ciringi 1,000 o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ na ti kuga ndũkũrĩa 100,000 kana 60,000. Tũgĩthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere kwaria na Ngogeji tũramũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Nawe no ũkorwo ũkĩũria kĩũria harĩa ũtarakĩnyita mũno nĩgetha tũtigie nawe nĩ wagĩa na ũtaũku mũiganu wa marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Nĩyo ngwamba gũkorwo ngĩguthũkĩra na ihenya na iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ Raila na Kalonzo gũkorwo mũndũ agĩthiĩ njĩra ciake. Raila na Kalonzo rĩu mũndũ ena nyũmba yake rĩu nĩ athiĩ hate yake amĩige wega. Nĩkĩ gĩtũmi igenegene rĩambĩrĩirie thutha wa gũkorwo atĩ Kalonzo Musyoka kana andũ arĩa mombĩte NASA ANC Wiper nginya Chama Shinani ona gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Wetangula Ford Kenya gũgĩtuĩka atĩ ODM nĩ rigĩria na kĩgĩna kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩamũkĩra. Kũragĩtuĩka Raila Odinga nĩ arakoretwo aregeria kamba igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na gũkorwo agĩgĩta Kalonzo Musyoka metĩkĩre gũkorwo magĩkĩaranĩria no netĩkĩrĩte atĩ no akorwo akĩgaya kanyamũ kanini ũndũ ũcio ndũnagiria makorwo magĩkiumanwo. Rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo Wiper nĩ gĩakĩnyita kana nĩ gĩacemania na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩama gĩkĩ kĩa Musalia Mudavadi kĩa ANC. Icio rĩu nĩ ciama iria irĩkĩtie kwĩyeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya NASA na kũragĩtuĩka rĩu kũngĩgĩa kĩama kĩngĩ kĩmwe tu gĩkwĩyeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ kuga rĩu NASA nĩ yagĩthira. No thaa ici nĩ ĩragĩthira biũ. Rĩu Chama Shinani nĩyo yetereirwo nĩgetha yũkĩoneke kana nĩ kuona karango o ũndũ ũmwe na kĩama gĩkĩ kĩa Moses Wetangula. Kambĩ ya Wetangula
irakana ndogo kana iranungo ndogo na uguo riu mwena wake ndurehokwo muno riu maitho maingi maroneka ta marekeire kiama giki gia cha mashinani NASA ni gukwira akua ngoda kuga atiriri andu ni gwibanga marebanga na andu matiri metikira ati siasa cia Kenya ikoragwo tribal based noguo niguo kuri na gutigucenjia na ihenya wathie mwena wa western kwa Baluya makoragwo na Mudavadi na makoragwo na Wetangula wathie mwena wa coast ni makoragwo na Joho mundu wako wao wathie kundu ta Ikamba-ini mena mutongoria wetagwo Kalonzo Musyoka wathie Rift Valley mena William Ruto andu ni gwibanga marebanga na all these moves urona tha ici ni andu marageria gwibanga mecokaniririe nigetha makinegotiate kana makirinegotiate marahota kunegotiate mebangite na ndimuri andu aitu atiriri tondu andu acio angi othe ni marebanga ri ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ ithuĩ ta nyũmba rĩ ithuĩ ta andũ arĩa twĩna kura iria nyingĩ piũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ tũgũikara ũguo ithuĩ nĩ twĩ twĩbange na twaga gwĩbanga no tũgabangwo na njugi atiriri andũ aya Kalonzo na Raila ti ati ni kuhitania mahitanitie ni interest ya mundu arageria gubanga wega tona ugithikiriria Kalonzo ira muthenya wira araugire atiriri o riu ni mauma NASA riu maingira One Kenya Alliance na mauga atiri wona inyu ODM ri ona inyu ni twamwe invite muke haha koguo ni negotiations ni andu mundu arenda gwatiri wa tambo ikare kando hanini na nijite andu akwa tuikare kando hanini twibanga ona twibanga ni tugeka atia ni tugoka tuikare thi noguo niguo twenda ntura andu aitu Mount Kenya region ona ithuĩ ta nyũmba reke tuikare thi twambe tuikare thi twire ageni atiri tambe muikare haria nja reke ta nyũmba twibange wona twebanga ri ni tukumwita tumwire ni atia turenda na niki one of the reasons as to why ndona kwena future ndona tumicemanio tuingi magacemania gakurubu kang'ania gagacemania gaka kangi na ni ndirauga atiri group icio reke icemanie he handu arutwo Jesu mokire gu complain wakimuria atiriri but he na andu fulani marathi makitaga ng'ania Jesu akimuria atiriri acio ri na maundu maria mothe mareka ri maragweta arutwo aki Jesu makimwira atiriri ni marahuthira ritwa riaku koguo mundu wothe na group yothe iri iracemania na purpose yao ni urumwe wa nyumba itu ndibati uko na wasiwasi na one of the things Raila abatie kumenya ona akini arabatara NASA no ekonda ugatongoria kura cia Mount Kenya region njega no for the purpose of the, for to make his job very easy ni arabatara NASA oria yari hau tene koguo ndageciria riu tondu ati anga hena part of Mount Kenya region era musupport no agerie gusabotage andu aya angi arabatara everybody koguo tha ici ti hindi akoni enda gatuika president wa bũrũri witu wa Kenya tha ici ti hindi ya gwikia andu acio angi nja ni hindi ya kumarehe othe hamwe makorwo me hamwe ndona nginya ngatheti ya The Standard tukima thiini wa ngatheti ya Daily Nation no yaritie horo wigie ngwataniro yao na mocoretwo kwaca mbica mang'ethanirie uguo mathikaniriirie muno makiria kwa ihinda ria tamu igire mahuranira giturwa mari hamwe Raila ari presidential candidate na Kalonzo Musyoka akiri munini wake no ru kuragituika Raila ni akinyete handu na kona riu anga nima niriteire nguo rekenjete muthuri we serious nigetha tukiaranirie no Kalonzo arakiuga ru ceigana ni ceigana ndeto nginya ndirona thiini wa ngatheti ya The Star uhoro wigie ati ni aramatha muno na ni arenda muno mako mari hamwe na Kalonzo Musyoka ri na deputy president acothirie muno gicigo kia Mount Kenya ni tondu wa 50+1 one thaici NASA inginyitana o uria yari onete na matari na kura cia Mount Kenya region kana muone ona 5% ya kura cia Mount Kenya region NASA no produce the next president wa bũrũri witu wa Kenya na nikio njiraga andu twimenyerere muno tutigakorwo ithu twina kura iria nyingi muno no tugakorwo nja wa thirikari tondu ona ukirora ithurano iria ciothe tuhotete Raila 2013 na 2017 tutiamutigite na margin nene muno na twikite campaign tondu ithu twari na thirikari na twena every na machinery yothe twikite campaign yari nditu muno ni atuhumagia muno NASA inginyitana uria yari ikorwo nditimurana unene muno na nyumba itu haikorwo he kindu nitagetikira gwika ni gwikora ndi thiini wa opposition
tondu kuja kuihuire heho kuja kuihuire ing'ang'i tutikanetikire andu tuguthi thiini wa opposition na one of the reasons tondu makorani na haro ni tondu wa kigina giki kiheagwo political parties from 2013 to 2017 ndio tutiametaga na twametaga code mari na agreement njega muno uria ODM mane ukigina ri uria magagira affiliate parties ciothe manacio hari na Wiper hari na Ford Kenya othe makinyitana mbeca cio kari mahe mitaratara magayanaga no riu from 2017 ri makoretwo magithakirwo mbeca ciroka no ODM marakorwo ni umena kigina ugakora riu andu aya angi ciama ici ingiri mbeca matirona uria metikanirie ugakora ginya riu ona matirahota ginya go fund their political activities uyu ni muthuri aga riu to wene waje kwa uguo na ni keri gibange gwiciana Raila Kalonzo maragera Kalonzo na Musalia Mudavadi marageria kuonia Raila atiri we are not page boys marageria kumuonia we also equal players in this and gwiciria uguo niguo gubati gukorwo aiko hekiri ko mundu wa mwarite na mundu ri mukauga riu mbeca ici turiganaga no ri reke guthie oro uguo kuguo reke andu mebange I like this reke andu mebange ona mu Kenya region ri ithu ni twibange. Thank you na reke turiki na gatheti ya The Standard twambe twehere nigetha tucoke rugano ngore atuhutie wa gatheti ya People Daily na ohoro hau thiini wa Standard karatathi gatano tureka mugwanja non bishoni 10 karatathi kambere horo wigie Nancy Macharia uria wa TSC gukorwo agikiheana agikiuria andu metikire gukorwo arutani ukoma kiamukira njanjo ni tondu togu rakorwo gikwira gicunje kia 45 hari igana nikio kiamukirite njanjo ino na kuhitia muno ni ati hari gicunje kia 45 hari igana only 27.1% nio moete njanjo ici cikiri cieri ona kuri oro uguo oho nao arutani no maruteirwo mukana na gwatuika murutani wothe munene ugukorwo agitia vithi mugaru na uria ministry ya githomo yathanite ni agukorwo agigikinyukirio ikinya ria kiwatho koguo no nginya marehi na fithi ikorwo igitwarana na directive kana watho uria ukirekereirio ni ministry ya githomo no korwo kuri na guoya iguru rigie andu arutwo ko kwina ingi thiini wa mathukuru ni tonda kwira arutwo kuma milioni 15 nio magicokereirie kana makorwo magicokereria thiini wa thukuru no arutani ni merwo mutikagerie kurihia makiria is a very good move na thini wa our education system kona tumauru tutarathie wega na ungumania muingi muno but negikeno tondu thaici ministry ni ga clean up ni uririkana ni gukoretwo na head list ya around 22,000 students kwa tukane go students no ni makoretwo makiona makiheo gicunje kia thini wa kuma ministry ni itu na alimu gwada kumero aciari ari tondu na ndakire mwanafunzi ri aciari ni masacrifice aga muno na makeima indo nyingi muno nigetha mwana wake akorwo cukuru kuguo riria ukuigwa ati hena tubesha tungi twa ona utoini twa kia ni metio 1,000 ni metio 500 tumaundu tu na tumitugo tubatie gukorwo tuthirite kuguo andu marute wira andu metio bia kana marihio fithi na ginya ici cietaga mbeca ici cia co-curricular activities mbeca iria iringaine na mitaratara ya thirikari itu tondu he undu umwe andu mabatie ginya kumenya titate ni uria kwari thaici he mbeca cikinyaga directly ginya macukuru-ini koguo thirikari ikiuga ati mwana abatie gukorwo akiriha maximum ya mbeca ici ni ikite mathabu na ikona atiriri mbeca ici pa student cigikorwo cikirihwo ni ibatie gukorwo mwanafunzi agithoma na agiikara to the best standards iria abatie gukorwo agiikara nacio koguo ici ingi cikoragwo cikiongererwo na kuiguru ri ni arimu ringi makoragwo the rock teachers makoragwo menda magetha tubesha toto kukando undu rio tubatie gukorwo gitikirio he undu umwe gwenda kwira andu ona inyu mwamenya te hena cukuru kana we muciari wa kumenya mwana waku ni etio mbeca iria itabatie gukorwo igitio thaici kwina kindu tutaga social media ikira maundu macio social media provided ti propaganda provided maundu maria uraria ni maundu ginya ministry ingota gukinyira na imenye maundu mama nigetha andu acio ri na andu acio the rogue teachers ri makorwo makioro ikinya ikari muno ya watho. Okay, thank you muno makiria tuthithini wa gatheti ya People Daily nigetha twinikirerie karatathi ga gatano uhoro wigie mubunge wa Kuria Mathirari Gathigacagua na akuriwa kirekererio na bodi ya ciringi kana mbeca baribari ciringi milioni 12 kana bodi ya ciringi milioni 25
na arakorwo akiregana na thitango ithathatu iria irakimugomeire cia gukorwo akiungumia kuma ciringi bilioni 7 gaturumo 4 na ni kurendo marehete miario itiganite iguru rigie ndeto ino arari na mawakiri 10 na aria ni amwe na Kioko Kilukumi, Alice Wahome, Grace Shalei, Kipchumba Murkomen na ingi ao androna nita aheshimiwa aria maragikinyitie kuria nigetha makorwo magikimutetera na ni araikoriwa gigumirwo ni thitango cigana mena andu angi kenda aria matarakire igoti-ini na aria magikorwo magikirugamia igoti-ini ica ikuhi kuria ni amwe na William Wahome Mwangi na Ann Duta na mundu gwitwo Samuel Murimi aingi muno makiria na thitango iria cikire kuo ni ta kwa muhiano kuragituika gatakati ka mwaka wa 2013 na 2020 ni akorirwo akiamukira kuma ciringi bilioni 7 kuhitukira vengi kana account vengi ithatu cia vengi cia kuria Rafiki Microfinance Bank, akimenya mbeca icio ciumite na kana cionekanite na njira itari ya kihoto. Nderorire Rigathi wa Gachagua station-ini imwe I think ta wiki imwe thiru akihura githuri akiuga maundu maria murona media-ini gatheti-ini ni propaganda na akiuga angikoro DCI mena we evidence jiganu mamugire. Akiuga the reason as to why atanyititwo ni tondu gutire na evidence na muthenya wa ira ni turamuonire igoti-ini na evidence iyo irarutwo. Arekei ndimwire andu aitu mutugo uyu wa mundu anyitwo na ungumaniite mabilioni ma mbeca agacoka agoka akamwira ati ndirenyitwo ni tondu wa siasa kana ki it is extremely wrong. Ndonire thiini wa charge sheet yo one of the things accused ni gukorwo ati ginya hema dialysis machine cia thibitari ya Nyeri na ndikwenda kuingira thiini wa ciro uyu muno harura maundu macio ri ndaririkana mathina maria andu aitu maragerera tondu wa mehoro wa dialysis ni uhoro ko to very serious ndiraigua kiha muno na ndarigwa ati thaa ici hena mundu ungirugama ariho 500 ni mundu kuratuika ni mabilioni ayite no ariho 500 nigetha thia cause commotion ati nigetha munanie muri umwe na ndimuria atiriri we tondu wikuona mugaga ati andu aya ati andu aya ni hasara aya mugaga tamari dynasty ira aretirio cash bill ya milioni 12 ndanara thiini ironekire cash no he arubiriria ke merega kunyitwo ona cash bill ya 40 mationire andu aya tutikoragwo twi hamwe na ndukanahenio ni murwa tondu ati ni muraina rwimbo rumwe rwa siasa muciria wi hamwe gutiri ruto uyu andu aya menda kumuonia ati mwi hamwe no mutire hamwe na ni ngora ungira andu aitu muhingure maitho riria mundu aramwira ati Ngai ni ngoragwo ndi hamwe ri we ukirarira hau ri uyu ni arahota ginya ku afford mbeca ici na andu aitu ndarigwo atiriri cash bill yatuika uria jaji uga ni mbeca cigana ri ndirona mundu ungiandika atiri ati atume pay bill number ndirathie wori-ini yake ndiramuona ndirona tumaundu turia ekaga ndona turakuo uru muno ndona mundu uyu ri ona hindi ena mathina akauga ati angacangirwo eke kaundu kani na arabatara gucangirwa ngangiri 20 kindu no riu tondu ati wa political hype nigetha ati ngawonania kana ki ati muri hamwe muno nake ri urenda ati gukorwo ati we ni wenda gutumira 500 na aretio milioni 12 na karuta cash andu atukoragwo twi hamwe. Thank you gonegerera kemwe uge uhoro na tukiuga uhoro thiini wa gatheti ya People Daily karatathi ga kanana andu 483 nio marakorwo nio meyuragite kwa ihinda ria mieri 3 andu 483 nio meyuragite kwa ihinda ria mieri 3 na kaunti ya Kiambu niwe tongoretie na kuragituika arume aingi nio arume ni mareyuraga gukira atumia niki kirathie na mbere andu makiumirie na tugie na hinya na tugie na mwihoko ni tondu gukwagira rucio rwi moko-ini wa nyene ngone second 30 uge uhoro nigetha tuinikiririe andu aitu kiama gitu kia Jubilee tukiendete muno tuna sacrifice maundu maingi na ngoro citu na mihuko itu kana maundu maitu mothe tukimaigia thiini wa kiama ni mari tumenyete kuna tumaundu tuigana na tumathina tuigana na thiini wa kiama no maundu macio mothe ri ni mararorwo na ni marathondekwo na undu umwe ngwenda kukwira we mwiroreri kiama giki gitigukua kiama giki gutiri kundu giguthie uria tugwika ri ni kweheria
indo ciothe maundu mothe kana andu aria othe makoretwo ta marathukia kiama gitu na ndimereo kiama nikirari brand na kiama nikiraneo mbeu njithi tha ici kiama nikiraneo mbeu njithi nigetha ithuĩ tũĩ kuria turenda guthie kiama kiu na twaneo andu itu na inyuĩ mumite na kuu na mugathie na kuu nja mucoke mucii tuthondeke kiama giki tondu region iria ingĩ ciothe ciena ciama ciao no thĩinĩ wa Mount Kenya region tutina kiama gitu ona tukiendaga Jubilee ikorwo ni national party rekiko national party no andu Mount Kenya region tukorwo ni the biggest shareholders. Now we have the capacity ya gucokia kiama na gukiheriri uria kiari naguo hau mbere koguo ndenda kugo changes iria ciothe cireko thiini wa kiama kia Jubilee ithuĩ ta yuthi ni tura support na tukorera go support tondu ni turamenya hau niho turi tha ici na ruo rucio rwitu ngai amurathime muno. Thank you no muno makiria nguge ji ni tondu akwa roka tene ukena nigetha twaririe ruriri thangi muno makiria tuguthi na mbere na ukianĩria makiria na imurori thangi muno makiria tondu ukorwo uthiĩte na mbere na kunyitanĩra na ithuĩ rucini rwa muthi tukiruga thiini wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ nyambe ngumenyithie cigie Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu Town View brought this 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu Town thogora ni ngirigana rimwe tu ria 20 urariha deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩho kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kwina mai na thitima na brought ino ni njirigire na gĩkĩrwo nginya kĩhingo ni marahe andu discount mundu urariha cash na andu aria marariha mege kudi ni maratwĩra andu kuona brought ici muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na nduretio marĩ oro naki aya ni ndohoro makiria macere kũrĩa Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited guiding you to own Arania Ventures akana na Farmhold Ventures Limited na nigetha wigire brought kule mwena wa Matu agiri igana rimwe na agiri 60 turi onacio thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number utengene na yenya hau ha M-Pesa pay bill number wikire namba ya 448249 448249 account ni marega kiugo jazo tumigana rimwe ni ukwihotanira agiri 60 kana agiri igana rimwe pay bill number 448249 account name jaza tumigana rimwe wihotanira agiri 60 kana ciringi ngiri igana rimwe tukirie tugicokereria turario horo wigie uteti na kanitha ndugathie kurayo. Thank you. Kameme TV. Mutumia Agathare angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi ni arũmbũyagia maundu